In the Bible, Musa aima kihinga-ini kiria kiaheaga mwakiri. Ni atumirwo agitumo kwa mundu etagwo Firauni. Akirwo thie riu wire Firauni ni ndenda ciana ciakwa ciike atia ithie riu release them. Nake akimuria atiriri ndakinya hau what am I going to do? Nake akimwira nona muti ucio nyitite ucio niguo horo wothe. Riria urekirio guo muti ucio watuikire nyoka. Firauni agira akimwira aba muti waku agitana agitarogia mahinda macio na ori mokari makigũithia mĩtĩ yao na mĩtĩ yao ĩgĩtuĩka nyoka. All the plagues iria Musa arehire ihinda riu they were able to do them. Yes. Manyita ngiraga ngeuria atiriri angikorwo thĩ ĩno nĩ kũrĩ rũciaro rwa Ibrahimu ri. Yes. Arogia ya hĩndĩ ĩyo ri Maria kuo me Benin na Nigeria nĩkuo mahinya macio mahĩragwo.